aikari a matura marwa mburi na tie kununde yeri muru makoretwo magiteta ni thina wa maaĩ matheru ma kunywa kwa ibinda na oriri matanya magia na mwiboko wa kumanywa. Mbombo iria marekereirwo ni thirikari ya kauntĩ ya Kiambu iraruto ugu ni gukogoretwo na thireti nyingi na mixon ati ni aguka kuruta mbombo otho ni wa gucokeria chairman uria wiho ngatho to no ageretie kubinga na agatwira uguo no arakoretwo no wega kuga uguo ni arakoretwo akibinga na agatwira no ndagika ya mwico ria kwamenyekire kwina cira Mbombo ni rokire na irarutwo hwai. Kuringana na aikari a matura maya, mwene kandarathi arauga abeirwo wira wa kugathika mbombo eno thutha wa kwenja ndobori ya kube aikari ya maaĩ no ndari aribo wira uria arutĩire thirikari eno ya kauntĩ na uguo arona ni wega amikure na arathie nayo. Riu ndora tugukorwo naguo ni thina to tugukorwo tukigira maaĩ Limuru town almost kilomita 4 kuma haha mama ni tuli kona thina muingi muno tano waigua tuthiaga ukaka rengi wa rengi ndwe na ndigiri uraboco weke ati wethe ndigiri igathia utahira maaĩ ni giko gitigite aikari ya matura maya na kieba na kigiriko kuona riu aingi ni aria marabuthagira maaĩ maya kurima na kube ng'ombe ciao na mburi maaĩ na riu magitigo matari na wiki. Maaĩ maya ni hatari muno tondu ruo na kinya typhoid na mirimu ya nda ni tukoretwo tukirwara ni undu wa kuhuthagira maaĩ maya. Riu turahoya ri thirikari ituteithie, county government ituteithie ingirire yona thina niki. Maraboya gavana wa Kiambu James Nyoro alibethiri uyu wa mamilioni ma mbeca kuri mwene kandarathi niguo acokererie mbombo eno ya maaĩ manyotoke na mabote gutwarithia na mbere miturire yao guku makiuga mbere eno matoirio ni ciĩranĩro itarabingaga. Ngeribotera Inoro TV njitagwo Masi wadia wa Mũrĩithi.